kuu wothe Martin wa Janet no kwaria oraria asante sana mundu gwitwo ka pa je wakija tukotuni sana inyuothe ndirakimunyita ni ona kagenyi wa mare ona Sami wa Karura ka munyaka karibu sana na beo ya heno ni Lois dinaheano nigetha uhurire hena namba haha irakigia kugia ndi mitambo-ini mai we urahura ndiramenya kana we sister kana we brother namba ya 864 hau mwisho-ini asante sana karibu sana Soro wa Base thengio wiki yako nayo ni akorwo njega ndirabararia mwathani na kumugoca amen riu njitagwo Soro wa Base kuria nenda-ini guothe njitagwo Soro wa Base yes na muthenya wa ira ni ngutambura murata wakwa Victor turakunguyagira kurikia gwa githomo kia sister yake ni aragraduataga muthenya wa ira Masirin ageithike muno eharia mwiki okay na makuzo makwa mothe wa boy na an mageithike othe matongoretio ni acio thengio muno tukimwambararia na tukimugoca asante sana Soro wa Base karibu sana the teacher Mwangi thank you very much okay ndakena nani tondu wa muthenya uyu wa muthi na njuke ha wa mbere gicokeria macambiki mothe makigoco giki twambagiria muthenya wa muthi na njuge ha marito makwa njitagwo Mwangi wa Kibuthi the teacher riu kuria Teachers Talent Nurturing Academy ona kurio holiday no ya December ithuĩ tutikoma no turathi na mbere na horo wa kuruta na horo iheo uguo ciana ire hingite cukuru andu aria othe me free kule tureka refreshment course agikorwo enda guthoma keyboard agikorwo enda guitar gukorwo we DJ drum set trumpet indo icio ciothe na agikorwo kire na nyimbo ciaku hau maundu macio mothe turagithie na mbere namo namba yakwa ni 0728103947 0728103947 Martin ndero kugithie muno ni andu a kanitha wa AIPCA Cathedral ina bahati tuma na handu hauma na igongona ria ithemba haria mwana wa Kamakis na majira kugeithie muno ndakinya kundu guku asante sana karibu sana mundu gwitwo Pius Pianist asante thank you muno mwirori wa Kameme TV yes na ngunyite ugeni tugoce ngina twanirega wa Ngai no gukuririkania rwimbo ni kihoti ungikirũina wega utari na itherũ no rukuringire ciama koguo tugoce Ngai no mugoce wega utari na itherũ nigetha rwimbo rũrũ rũgwĩkire maundu kana Ngai akena ari igũrũ agwĩkire maundu nina ni Martin ngutumitwo ngeithi ni acirika PC haria Zimmerman manjira ngugeithie muno na andu othe a Nyandarua na kuria Gatundu manjira ngugeithie na nguririkanie tumwiroreri witu Facebook njitagwo Pius Pianist +254 TikTok ni Pius Pianist na YouTube ni Pius Pianist na Ngai wa murathime nona mugithia na mbere na gutufuata God bless you all asante sana Pius Pianist mundu gwitwo Mary N Gathaya wakija tukotune sana mwena wa America wakijira ni kuo uragitwirorera asante sana Grison ukakija tukotuni sana mwena wa Karurumo Ebu County asante sana na mundu gwitwo Vare Ochieng ukakijira say hi mtugaji agutwa Pastor CK wa kumakure na Ifasha asante sana netugukorwo na ndugacho ya Ngai mundu gwitwo Ruben Okari wakija tukotuni sana Martin wa Janet wakijira wi mwena wa Siakago Ebu ukajira guothe no Kameme TV muthigi wa ruri mundu gwitwo Robert Rukwaro wakija tukotuni sana tweterie kigoco na njira nene muno Teresia Mushero karibuni sana Amos Washuka karibuni sana ndathi na bena kumukaribisha umothe thiini wa tafariri no ya kigoco gia Kameme ni tondu ngwiraga haha niho mucie na haha niho wiguaga wiganeire uguo na rira wandumira message yaku ningenaga muno riria guku appreciate na kugweta ritwa riaku agikorwo niri gutwika ria gukorwo rikinginyira karibu sana mundu gwitwo Sami wa Ndarama thank you wambere ni ngwenda gucokeria Ngai witu ngatho twa gutuhe kanya gaithuothe kugomana haringi niguo Daudi oririe hindi ria akaga nyumba ya Ngai akiuria nie ndiyo na nie ndiki ate gwakire nyumba ndiyuragia ndoka haha nie ndiyo na nie ngirike ati ni nyonekaga Friday ngoka kuhurira Ngai instrument teno ate ithuĩ turia Ngai onie ni twagiriire kumugocaga mbere yake no thano tugi wa Ngai na nikio tukaga mbere yake twina ngatho nyingi cia kumwira ni wega inyuĩ na inyuĩ mutwĩroragira inyuĩ mwaga time yanyu na mukauma kuria kungi guothe moka gutwirorera
nĩ tũcokagia ngatho mũno nĩ tondũ nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ mũngĩkorwo no mũkoya kanya ga gũtwĩrora Ngai witũ aromũrathima. Niĩ njĩtagwo Sami wa Ndarama na ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mwathani na ndĩ na hinya wa Ngai mũingĩ. Nĩ andorete ndokĩte haha Friday ndĩ na homa nene no rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ thiĩte ncokete thĩ. Ngai nĩ atũmĩte hone na God is sawa tondũ Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku. Niĩ wĩra no ndĩraruta harĩa taũni, no ndendia thimũ na mũndũ enda sound bado no ndendia. Ngai witũ amũrathime. Amen. Thank you Sami wa Ndarama. Hena warea Mũkũrinũ araja tukotuni sana. Thank you warea Mũkũrinũ. Mũndũ witũ Hereni Karau ugeithia Royce Mwangi muno. Thank you. Mheshimiwa ogwetwo Sofinga wa Viviana. Kohana atia mheshimiwa ogwetwo Sofinga wa Viviana. Ucio thĩinĩ wa Kiambu nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kiama gĩkĩ kĩretwo DCP. Thank you mũndũ gwĩtwo Sofinga wa Viviana, tunakupenda sana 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 mheshimiwa, na mande tũgĩcemania harĩa hagathubu gatumbukisa na gabiribiri. Mũndũ gwĩtwo Nyambura kuma Murang'a ũgakĩja tukotuni sana. Inyuothe Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Murata wako wĩtagwo Solomon Gesho ũgakĩjĩra powerful team. Thank you very much. No unagoja kigosho sana. Inyuothe Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Acio nĩo timu ĩrĩa twĩ nao na ngona macambĩki maingĩ mũno mũno maingĩrĩte thĩinĩ wa mĩtambo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Twendete mũno na mũkamĩenda na njĩra nene mũno. Na oho ndĩgakĩona harĩa thĩinĩ wa screen-inĩ citũ hena namba irathi hau ũguo nĩ kuga kama kawaida mbeca ci haha na kĩrĩa ũgwĩka no kũgeria na kũhihinya *420# box 6 ũhihinye ĩmwe. Niĩ na nĩ Martin wa Janet, kĩrĩa gwĩka no gũkũhũrĩra thimũ ngũrie wamũkĩra mbeca cigana. Ũrahihinya *420# box 6 imwe yao wahihinya ũkwenda ngi 200 kana 100 kana 300 kana 500. Niĩ kĩrĩa gwĩka no thimũ ngũkũhũrĩra gũkũ gwa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩ. Mũndũ gwĩtwo Liz Jungi wakĩja tukotuni sana. Mũndũ gwĩtwo team wakĩja tukotuni sana kũrĩa Naivasha Murera. Eric Mwangi wakĩjĩra unangoja Pastor CK sana. Thank you Philip Kango Kongo wakĩjĩra kũrĩa Kayole tune sana. John Molani wakĩja tukotuni sana kũrĩa Kandara. Inyuothe Ngai witũ amũrathime, ona Isaac Gathũmbi. Inyuothe mũranjĩra Martin wa Jazz kũrĩa Naivasha kũrĩa Naikuru Njoro. Wothe no Kameme ikinyaga kũndũ guothe kũrĩa nginya kũrĩa Sophie Ngĩrĩga gũkorwo agĩthiĩ kũndũ tuonaga akinyua cai na mũtumia na kũrĩa ũguo mbere na kũguo kũndũ kũingĩrĩte na njĩra nene mũno. Sophie wa Viviana ndĩragĩkuonire andũ kamake ũranjĩ no atengeretio nĩ nyoka no ndũkaigwe wĩna hahũ nĩ tondũ nyokona ya gũtengeria ndũkamake. Ngai witũ no ekũrũgama nawe na ndũrĩ kĩndũ kĩmwe ona kĩrakũhutirie ona korwo no mũraruzire ndũkaigwe wĩna ndũkagĩe gaci mwaka ũyũ ũngĩ geriai na mũtigakue ngoro. Gihinyanai agihinyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya igana nĩ atĩa no ũgeithĩrie koge investor ũmwĩre rĩu maũndũ nĩ mega Kiambu na nĩ tũramwĩrĩgĩrĩra agĩtuĩke senator munene mũno Kiambu County. Karibuni sana nĩgatũteithie Ngai na tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Mwathani tũgũgũtĩĩa nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũka gũkwambararia. Ingĩra thĩinĩ wa studio no ũtũtongorie na ũtũmenyerere. Rĩu nyĩmbo ciothe tũkũina haha mwene hinya wothe nĩ ciaku na nĩ cia gũkũgoca. Mwene hinya wothe ikũrũka thĩinĩ wa studio no ũmĩgarũre rĩu ĩtuĩke kĩgongona gĩaku nĩgetha nyĩmbo ci tũkũina haha cituĩke cia kũhonia bũrũri witũ, cituĩke cia kũhonia mwĩroreri ũratwĩrorera harĩa, cituĩke cia gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Weka ũguo ngũmũnogoci ciothe nĩ ciaku. Nake mũtungatĩri wothe ũkũrũgama haha arie ciugo ciaku mwene hinya wothe arotuĩka wa gũteithia bũrũri na ateithie mũndũ wothe ũgũkorwo agĩtwĩrorera. Twahoya wega waku tũtongorie kuma thaa ici nginya cihande harĩa thaa 7 thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. Mũndũ gwĩtwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ mũno na ũrakĩnjĩra ndakĩrĩkia kĩgoco ndeng'ere harĩa Kiambu CFF kwĩna kĩgoco kĩnene mũno gĩa kũnina kĩeha. Nĩ mũĩ nĩkuo twarĩ na memorial ya mũini twendete twĩtagwo Betty Bayo, na rĩu
no turagicoka kutukire mwathani riu horo ni twakiiganire na riu ni kugoca na hatiri undu ungi guo aikaria Kiambu na Ting'ang'a guothe rwimbo no rurathi na mbere kuria CFF Kiambu town ugo no mwikinyie kuo aini ni kiheri maihurite kou uguo nanie mwathani ahe hinya ndariki haha no kugutengera nguthaigire kana ithatu njoke ngakeigirire ikani atia rucio tungane kuria Karatina tondu wa muini wetagwo Annie Lawrence akinengera mamu wao kanyumba aramwakeire ni tondu ria warathimwo na ukarathima muciari onawe kirathimo nigikumaga na thutha ngai baba jete karia gukaira tukirikia gwika uguo nake Daudi ukorwo kindehera ndungatewe ya Ngai ndagikwira twende sasa Ngai baba jiteka riria kugukaira na guthaitho igora uthambie ni kwerua Ngai baba jiteka riria kugukaira na guthaitho igora uthambie ni kwerua ina tura gocaga tukatige kwa ngoma na nduetikira nyone horo wa gukua ina tura gocaga tukatige kwa ngoma ona nduetikira nyone horo wa gukua nyonire ndimwe na mihiro ya gikuo thakame ona mae niciamituangire wanyonire ndimwe na mihiro ya gikuo thakame ona mae niciamituangire ndatura gucaga itukatige kwa ngoma ona ndwetikira nyone horo wa gukua ndatura gucaga itukatige kwa ngoma ona ndwetikira nyone horo wa gukua kundiria biki ale dorota nyongo ni weke magoage na leke magokira mamo kundiria biki ale dorota nyongo ane weke magoage na leke magokira ela tora gocaga ndukatige kwa ngoma ona nduetikira nyone horo ukua ela tora gocaga ndukatige kwa ngoma ona nduetikira nyone horo ukua monene wa gukuthi ngai ya mwathania ituika igai riako magai makigayo monene wa gukuthi ngai ya mwathania ituika igai riako na tora gucaga ndukatige kwa ngoma ona ndwetikira nyone horo wa gukua na tora gucaga ndukatige kwa ngoma ona ndwetikira nyone horo wa gukua na mindo ya gikuo thakame ona mae niciamituangire wanyonire ndimwe na mindo ya gikuo thakame ona mae niciamituangire na tura gucaga ndukatige kwa ngoma ona ndwetikira nyone horo wa gukua na tura gucaga ndukatige kwa ngoma ona ndwetikira nyone horo wa gukua Ngai baba jiteka riria kugukaira ndaguthaitha igura uthambie ni kwerua Ngai baba jiteka riria kugukaira ndaguthaitha igura uthambie ni kwerua ndatura gucaga ndukatige kwa ngoma
irio waigire oya na ndukuheo Jesu naigire mai mebata Jesu ayanaga mai memuoyo Inake hindire Jesu akinyire kuu Itora-inĩ retagwo Saride Nĩonire gĩthima kĩa Jakubu akĩrirĩria kũnyua maĩ ho Jesu naigire maĩ mebata Jesu ayanaga maĩ memuoyo Nĩ nyotoketio nĩ mwathi Jesu Ngona mwĩrĩ thikaiganĩra Andĩkio mũranga ndĩna gĩkeno Nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ me muoyo Jesu naigire maĩ me bata Jesu ayanaga maĩ me muoyo Mutumia mwe Mosamaria Yetine wakire hutamae Nake Jesu itu niamwelire Mutumia yudu emae nyue Jesu naigire mai mebata Jesu ayanaga mai memuoyo Nĩ nyotoketio nĩ mwathi Jesu Ngoro na mwĩrĩ thikaiganĩra Andĩkio mũranga ndĩna gĩkeno Nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ me muoyo Jesu naigire maĩ me bata Jesu ayanaga maĩ me muoyo Nĩokire gũtamaĩ Nake Jesu witũ nĩamwĩrire Mũtumia ũyũ ndũwe maĩ nyue Jesu naigire maĩ me bata Jesu ayanaga maĩ me muoyo Waigua endelea Nĩ nyotoketio nĩ mwathi Jesu Ngoro na mwĩrĩ thikaiganĩra Andĩkio mũranga ndĩna gĩkeno Nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ me muoyo Jesu naigire maĩ me bata Jesu ayanaga maĩ me muoyo Asante mondogo wetu wa mamake Urando. Asante sana. Salimia the Mwangis.
tuko tuni sana. Joel from Muranga. Kigosho kiagirite muno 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 muno. Mundu wetu Naomi Kariuki kuma kure Naivasha. Urajira kigosho giku muno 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 muno. Mundu wetu Jeni wa Shira kuma kure from Maua. Tuko tuni sana sana Martin wa Janet. Mundu wetu Franklin.
tũkumania tĩri-inĩ othe mahana ta nyeki othe ũtariĩ ũtangĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩao gĩkawa gĩgaitĩka nĩ kĩgoco Gatumutheri othe mahana ta nyeki othe ũtariĩ ũtangĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩao gĩkawa gĩgaitĩka mũthenya wa Friday Gatumutheri othe mahana ta nyeki othe ũtariĩ ũtangĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩao gĩkawa gĩgaitĩka Gĩkuoya gĩgagũtukumania tĩri-inĩ othe mahana ta nyeki othe ũtariĩ ũtangĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩao gĩkawa gĩgaitĩka mũndũ gwĩtwo Kandogo Mwangi comedian ukaiga God bless you so asante sana Swamere Bianca, asante sana kuma kule Kasarani Hunters. Thank you Modo Swamere Bianca. Odogo Swafiris. Komo, asante sana. Mere na kuona rege. Na oraiga togo na kirero boro mwe. Swamere Mwaki. Okay. Odogo Bishop Joseph Waitara. Bwana Bishop Joseph Waitara. Tonana na kyo myo akani ne
kiurui igareo na utarania Tuonana na kĩothiũ gwa thiũ tuonana na kĩothiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na kĩeha tuonana na kĩothiũ gwa thiũ Atheru othe nĩ magakena monana na mwendo wao mamenya matigacoka kuona mathĩna mabĩrĩngĩ tuonana na kĩothiũ gwa thiũ tuonana na kĩothiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na kĩeha tuonana na kĩothiũ gwa thiũ Ikiana ruo nĩ igathira kuonana na thũkagĩrio ona ithima ciothe cia thĩno hĩndĩ ĩyo nĩ igakinya mũico tuonana na kĩothiũ gwa thiũ tuonana na kĩothiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na kĩeha tuonana na kĩothiũ gwa thiũ kunyarirwo na kumenwo kunyarirwo na kumenwo nĩ arĩa mathũire ũhoro wa maĩ nĩ igakinya mũico hĩndĩ ĩyo tuonana na kĩothiũ gwa thiũ tuonana na kĩothiũ gwa thiũ tuonana na kĩothiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na kĩeha tuonana na kĩothiũ gwa thiũ atheru othe nĩ magakena atheru othe nĩ magakena monana na mwendo wao mamenya matigacoka kuona mathĩna mabĩrĩngĩ tuonana na kĩothiũ gwa thiũ tuonana na kĩothiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na kĩeha tuonana na kĩothiũ gwa thiũ hĩndĩ ĩyo atheru nĩ makaina Aindi watheru nĩ makaina rwĩmbo rũthanĩrwo inwo rĩngĩ na gũtirĩ mũndũ kĩũrũĩ tiga rĩothe megũtorania tuonana na kĩothiũ gwa thiũ tuonana na kĩothiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na kĩeha tuonana na kĩothiũ gwa thiũ Asante sana Kadusko Junior. Asante sana Kadusko Junior. Aja Martin wanje twende. We mwana wa Juja. Zonti. Asante sana nyobe. Odoyo cho Junior Waitara. Asante. Junior Waitara. Asante sana. Woko ne kameme. Asante sana. Asante. Thank you. 1, 2, 3 kamata. Asante sana mudogo to prophetess Hana. Ndio wako we mitambo ine prophetess Hana. Asante sana mwena wa Kibo inyuothe ndirakiona messages yanyu. Mudogo tuo Pastor Kinyanjui. Asante sana mwena wa Keno inyuothe no Kameme TV muthigi wa ruriri. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Turathi na mbe na kugoca Ngai na kumwira ni agireire
na ithari ringi no kigoco tu tutukanie na kigo kia Ngai ni tondu ngwiraga guku gwa kigoco guku gwa Kameme TV tukurehagira o kigoco ithari na kiugo hapa na pale ni rwimbo tu na kiugo ni hapa na pale uguo ni kuga rwimbo ni ruingi nawe hau ukaigwa murathime uhurukite gwaku nyumba na message cigakorwo cie nyingi na tukagoca Ngai ni tondu uguo mutwiroreire na mundu gwitwo Lois Kamuiria muhotani twethanite nake maririkanie uhoro wa skiza nigetha nake muhotani akorwo akiharirio niguo wa box ithathatu yes yaha urathi hau thimu-ini yaku hau uhuragira thimu ukahinya star 811 star 49 hash urahinya star 811 star 49 hash wekere skiza ya nigwenda gutwarana nawe wahihinya uguo hena message ikuingira thiini wa thimu yaku ukundumira ugu forward message yo namba-ini ino gukuhe 0723 328 846 0723 328 846 nani kukumbura credit ya 200 na ti kuhura ni gwikia message haya reke mwerekera wakwa amonereria uria mekuhinya nigetha macoke matuikirie message yo o tha ici kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya star 811 star 49 hash ni star 811 star 49 hash unariria magero mengi weno we murata waku asante sana urahihinya star 811 star 49 hash ugatuikiria message yo kwi namba ya 0723 328 846 muhotani nake twethane nake wa ithaa riri ria mbere na ithaa ria keri na muhotani ungi ona ithaa ria gatatu na muhotani ungi turahihinya star 420 hash box igakorwo ci ithathatu thiini wa box cina mbeca fari ugakora 300,000 kana 200,000